Mombasa na kuria atongoria One Kenya Alliance makorirwo magitindikiririo kana makiurio metikire kumunyita mbaru thiini wa mwaka wa 2022 na maraikorwo magikiraga riu option iria akiri nacio ni option ithatu kana ena matua matatu agirirwo gukorwo agitua itua ria mbere ni kana ni agukorwo agigietha agiteniria uhoro wigie kuhuranira giturwa giki giotongoria wa bururi na ithenya ni riu akorwo akinyita mundu umwe mbaru gatagati ka aya me thiini wa One Kenya Alliance. Ikinya ria keri ni kana ringi na ukorwo agietha aruna angi aria megukorwo magithondeka nao thirikari mwaka wa 2022 aria magukorwo magithondeka nao ngwataniro kana muungano uria ukumateithia guthie ndeve-ini mwaka wa 2022 na ikinya riu ringi ni uhoro wigie akorwo agiteaniria kaimana na anyite mbaru mundu ungi oro wothe ugukorwo agikimereria mata utongoria wa bururi athini wa gatheti ya Nation na iraria o maundu orota macio megie uhoro wigie mutongoria wa bururi kuratuika ni arakorirwo agikihana ta kirakaria atongoria mwa One Kenya Alliance na amwe marakirigwo ni nako thutha wake gukorwo akimatindikiriria gukorwo makinyita mbaru Raila Odinga na kuragituika ati atongoria amwe aria maraikinyitie kuria mwena wa Gicũa-ini riria marakorirwo makiurio manyite Raila Odinga gukorwo making'ethanira na William Ruto mwaka wa 2022 amwe ni maronanirie kwa kuiganira mundu ta Musalia arakiuga we ndagukorwo agithaka namba igiri Kalonzo Musyoka na akiotaguo no riu magikorirwo makinyita na Musalia tuike president rigi Kalonzo atuike munini wake kana oguonge Kalonzo akiambiririe koguo riu kora tuika mutongoria wa bururi ni arakorirwo agikimonia nginya uria mundu ari na igweta kana uge na kora gituika Raila Odinga niwe wina uge munene makiria na nowe ungitoria William Ruto mwaka wa 2022 ningine makorirwo makiurio aiko ni mekwenda gukorwo makinyitwo mbaru no nginya makorwo magicokanirira na matwitua ria kunyita mundu umwe wao uria ugukorwo ugikare koguo tuthie thiini wa gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard neroria niki kiratuma aruna hakuhi mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta makorwo makiendekithia gukorwo kana makiendekithia utongoria wa Raila Odinga niki kiratuma aruna hakuhi mutongoria President Uhuru Kenyatta makorwo makiendekithia kana makinyita mbaru makiria utongoria wa Raila Odinga na kuragituika ni kuri na bata undu wa mbere ni bata wa gukorwo gukigia na urumwe thiini wa bururi kana gukorwo kwina ngwataniro imwe teria iri kuo kwa ihinda riri na gukorwo nigetha tuhote guteaniria uthuri ukoretwo kuo ni gukoretwo kwina uthu makiria ma miaka 50 wigie ruriri rwa Gikuyu na ruriri ruria rwa Luo iguru rigie maundu matiganite ma kiuteti na ucio ni undu wa umwe wa maria marendekithia kaba Raila Odinga agioya wathani na korwo agigitoria William Ruto na uria makoretwo matari na thirito njega na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na kuragituika undu ungi amwe ni maragitigira William Ruto ni iguru rigie uteti uria akoretwo agigitwarithia na mbere na uguo riu aruna hakuhi President Uhuru Kenyatta marakiuga ati mutongoria ODM Raila Odinga agukorwo akiriho tongoria toria wa Mandera uguo niguo ndogwetwo uyu munini wa muikarigite kiama-ini kia Jubilee Murathe arendekithia kauga ati Raila Odinga angenengererio tamu imwe tu ngihana ria akuria South Africa. Okay, tuthie thiini wa gatheti ya The Star na nigetha tukorwo tugikimurika maria namo mekireirwo uritu na no uhoro wigie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gukorwo akiuria aruna kana aria mothondekete ngwataniro ya One Kenya Alliance metikire gukorwo makinyita mbaru Raila Odinga gukorwo akirirukia vendera kana gukorwo akihuranira utongoria wa bururi uyu na kuragituika hau ni ndakugwetera ni akorirwo akimatwara through oro wigie kura ya mawoni iriga gukorwo ikirekererio ni rira korirwo ikionania kana yonanirie mutongoria wa ODM Raila Odinga ni wotongoretie hari acio othe ri we nowe uri na uge munene muno makiria na uguo ri kunyita ciangi mbaru ni gute uguo ni kuga no nginya we akorwo ringi no nginya makorwo makinyita Raila Odinga
no matiragikena ni tondu wa undu ucio na njira nene. Turikie na ngatheti ya Taifa Leo. Ngatheti ya Taifa Leo ĩrauga atia? Ĩroria atiriri, kana Ruto niekuhota njamba ici, Ruto atawezana? Kurakiurio kana nĩegũkorwo akĩhota, ni tondu aroneka ta ehotoreirwo na mbari ciothe. No akĩona nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no ũragĩtanĩte mũcemanio kũrĩa mwena wa Mambatha. Uyu niwe Tangura, ni mũtongoria wa Ford Kenya, Musalia Mudavadi NC, Raila Odinga haha, na kurakĩoneka Ruto akĩrĩ wiki na ang'ethanĩire na njamba ici ciothe cia kĩũteti, na kuragĩtuĩka kwĩna igeria rĩa kũnyitithania atatu aya kana onaniana, tondu Gideon Moi nake ndakĩrĩ ho na Kalonzo Musyoka eho meya hathi mahithĩtwo na haha ũguo. Koguo ni 6 against 1. Okay. Ndenda tuthie thiini wa riboti ingi ha tugukorwo tukiaririria na Mucedo ni tondu niarikitie gukorwo akinyite Peter Mucedo thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi ga kenda hena riboti ya wagirwo gukorwo ukimeigwa ni tondu senators karatathi ga kenda senators ni marakorirwo makiendekithia hena watho marenda guthondeka watho uria ukugiria makorwo magikio ngono thiini wa muthenya wa Juma. No nituko tukiaria ndeto yo no tuthi karatathi ga gatatu niko gaka na karatwira iguru rigie maundu maria makoretwo magiethwo muno kana magisachwo thiini wa Google tuko tukiaria maundu maya na mubira ni ugitongoretie niguo ni umwe wa maria magitongoretie. Reke gutige neno nigetha ukorwo ugikimemurika muno makiria na ukorwo ukiona maundu ta maria maratongoretie EPL, SportPesa, Bet in Kenya, Jumia, Brighter Monday, Fantasy Premier League, okay, Kenya Power, Gigi Kenya, Kenya Law Reports. Mamwe maria maragikorirwo magisachwo muno makiria. Hau ndona namba 2 ni SportPesa, namba 3 ni betting. Betting andu aria tugire tutigocoka kuigirira riu ndikio ni atia gwiciria. No nginyare magiethetwo muno makiria kana aria makoretwo magisachwo muno mutongoria wa bũrũri ari hau Raila Odinga, William Ruto augithi karatathi ga gatatu ni gukorwo kionera ndeto ĩyo na njira ndaya, na ndirona andu na wanga ni manyotire ni wendo tondu wathio karatathi kau ga gatatu ni ukuona andu aingi muno makiria na ciũria maragietha ni how to make love. Mundu angenda mundu atira riu cibange ndigo kiuga ni tondu nginya barori atiriri. Okay, what is love? Wendo ni ki? Mamwe mamaria andu makoretwo magietha muno, andu ni anyotu ni wendo ungiona uguo. Koguo athi karatathi ga gatatu ni ugukiona maundu maria andu maragiethaga muno makiria. Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto ona Miguna. Kabisa reke tukiingira thiini wa gugeria guthathaura maya twakorwo tugikihutia agatagati ka mange maingi maria magikirirwo rito tugukorwo twina Peter Mucedo na ni mutaramu uronake wa maundu megie utongoria tukorwo tukimahura ndurumeni ona uteti wa kiriganirwo kwerio kiario horo wigi utongoria tugukorwo tukiaria maundu macio mothe na hatari kuria mari gunyambe ngonyite ugeni. Thengio muno murio wa kihumo ndu wa kunyita ugeni guku koretwo kario kahinda no guku ni mucii ngiukite kahinda kanene na ndakena ni gukinyitanira nawe rucini cio tutige twakorwo nawe tiro twacemania. Yes sir, tucemanagio kuria mitambo-ini ndaguthaitha emwe na njera gogiro kondia raia muno ngono twaritie horo muno ya twaturaga River Road twoigaga mundu endie kakaraci yake hwaini mundu ainukie mutu ni horo hawa. Yes sir, tukigeithie mwiroreri nigetha tuingire thiini wa magatheti. Nyambe ngeithie mwiroreri nyambitie na mutumia wakwa uhariirie rucini nigetha hote guka na mami witu ni njui ni eroreire kira rucini tene rede ni agikamite na agathie agakombithia iria riake na ngeithia ikari othe andeia na aturi othe ari Muru kuria nyumite na Kiambu County tukimere tukinyitanire thiini wa Kameme TV
kuria tukiaragia cararuku. Thengio muno makiria. Tugukorwo tukiingira imwe kwa imwe nginya ngatheti-ini citu na mucedo nigetha tukorwo tukiyaririria maya twakorwo tugikihutia thiini wa ngatheti, na toguo ndakorwo ngikumenyithia ni ati ngatheti irario horo wigie ngwataniro ya kurehe hamwe muthuri wetwo Raila Odinga kana ngwataniro ya One Kenya Alliance ikorwo igikirehwo hamwe na nguru gikumenyithio ta mutugo mbere ya tukoretwo tukimereka cigie magatheti ni ati ni gukunengereria 60,000 ni gukune 100,000 60,000 cigukorwo ciina ahotani eri uguo ni kuga ni 120 na 100,000 icio ni 200 ma 20 na 10,000 hari andu a mbere o mundu 1,000 andu a mbere gukorwo makigeria munyaka wao thia haria ha thimu yaku thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570-4007 akaunti-ini marega kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwihotanira 60,000 kana ciringi 100 pay bill 570-4007 akaunti-ini marega kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ngunegereria ciringi 60,000 kana ngunegereria ciringi 100,000 tugithie na mbere na kumurika maria mekireirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu. Twambiririe na ngatheti ya People Daily na kana twambiririe na ndeto twakorwo tugikiari iguru rigie ngatheti ciothe cikireire uhoro wigie Raila Odinga gona kiru gigwitwo One Kenya Alliance na makinya maria abati ukorwo agikinyukia na matua maria akiri namo. Ndathie ngatheti-ini ciothe, ngatheti ya Daily Nation no gwira kiaria na ngatheti ya The Standard no gwira kiuga iguru rigie kiria kigituma aria manyitaga baru mutongoria wa bururi makorwo makiona utongoria wa Raila Odinga tari guo mwagiriru muno makiria guoka ni mwathanire uria ukufeva mwena wa kirima na uhoro wigie ngatheti ya The Star irario uhoro wigie ngwataniro ya Oka kurio inyite baru Raila Odinga. Wathi ngatheti ya Taifa Leo ona irario uhoro wigie kana kuria Ruto ni egugitoria njamba ici. Twambiririe na gukimurika ndeto ino woni waku ni uriku na ni mariku rona makorwo ni kandi iri kurona ihithitwo thiini wa miandiko ino wa mbere thiini wa bururi wa Kenya gatiba ni koragwo itikithitie mukenya wothe ungienda gukorwo ena giti thiini wa bururi gugietha o akorwo tu ni ahingitie mikana na mawatho maria mekiritwo ni mawatho maria tukihitukitie maithurano akorwo ni ukinyitie maundu mau no ukirugame giti no thengia gukihingia mawatho mau ri bururi wa Kenya ndui ni mwaramu na ni munene na no nginya mwana siasa wothe ebange na gwiciria muthuri ucio ugwitwo Ruto ni muhite wega na kiria kia bata muno ni gwibanga arume aria angi ni gwibanga arebanga ebange arume aria angi ni urona ni gwibanga marebanga no ni ndireciria mundu gwitwo Kalonzo mundu gwitwo Mudavadi ni makoretwo magisupport mundu gwitwo Raila in the past na wakigwa makiuga ona ni marenda Raila acokie guoko ugakimenya hau no ha gukigia ngucanio tondu rake na ira arakiuga ni hindi arorete miaka iria iragwo ya riwa guthwa na no nginya gitige nekia ngudi imwe so hari ona kagucanio ke hau twirorere ona Ruto ngwicirio nake no kwirororeire one arume aya megutindikana nginya ha na finally no mekurehe kiwanja nigetha makionane otherwise bururi uyu no gwibanga wibange wega na andu tondu andu ni okuga ona webanga ri uria mundu uria gwibanga wega mwaka ungiri niyo gakorwo akirirukia federa uguo mundu gwitwo Ruto ona atengerio arume aya ni hari na mathabu maingi muno na no njokerie andu aria mathondekire watho witu wa politics kana wa gwetha giti gia president hena maundu meri mekirire ma bata muno maria matumaga mwana siasa wothe no muhaka thiururuke bururi ati no muhaka ugie na kura 50+1 na wakeri ugie gicunje kia 25 hari counties 24 counties 24 ni majority ya counties thiini wa Kenya na therefore ugietha giti ni urabatara wehere hau hanyu
no uthie ni haria Jesu oigire mwanjie Jerusalem mucoke muthie Judea na muthie Samaria riu onawe ugetha giti gia president Kenya no muhaka ume kiria Jerusalem uthie Samaria na ndugatigire Samaria ona Judea uthie nigetha ugethe giti uguo arume no gwibanga mareba to kwanyu tu uraiguika yasa ndungikorwo tu uraiguika kwanyu ati we uga no mamu wanyu urugaga no muhaka umire na hau umenye andu ana haha kiria Mount Kenya ya muhuro maroiga atia umenye andu a gicua-ini marenda atia umenye mathina ma andu wa North Eastern marenda atia and I think for me ona koroni ni ndoritio ingĩigĩte mũndũ agĩe na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ kaunti makiria ma 30 tondu ũngĩkorwo ũkĩgũtha kaunti 30 ndũrĩ kona ya Kenya ũngĩkorwo ũtagũthĩte nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka ni bũrũri wothe and I think that was the spirit ya andu arĩa mathondekire gatiba ati mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩtĩkĩrĩka ni majority of Kenyans nigetha ona agĩthiĩ gũtwatha-rĩ tũtigae kũrigwo mũndũ ũyũ agereire ha nĩciria nĩwonaga gĩthurano kĩa 1992 kĩrĩa President Moi ahotire President Moi ahotire na minority vote tondu ũngĩnyita kura iria ciarĩ na Mwai wa Kibaki na iria ciarĩ na mũndũ gwĩtwo Matiba ũciongerere ciarĩ hakuhĩ kũhũra maita merĩ iria mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo gwĩtwo Moi ahotete nacio and therefore thĩinĩ wa wathanĩre wa President Moi nĩ kwarĩ na kĩndũ mũthũngũ etaga legitimacy kana majority of Kenyans matiathurĩte Moi no tondu ningĩ majority of Kenyans matiaiguithanĩtie matemangire kura atogo tiare watho uyu ri Moi akigera hau gatagati na agituika president 1992 same case na 1997 oguo gwiciria andu aria mathondekete watho ucio ni monete hena bata munene muno wa mundu uri ungituika mutongoria wa bururi wa Kenya akorwo ni etikirikite ni gicunje kiria kinene muno gia bururi na kuratuka Raila Odinga ena options kana matua ta matatu maria akiri namo no ndu wa mbere ringi ni andu aya makiri thiini wa One Kenya Alliance kana aya makiri thiini wa NASA makorwo makimunyita mbaru na kumwitikiria akorwo akihuranira giturwa giki undu wa keri ni akorwo agiteaniria itua riake ria kuhuranira utongoria wa bururi akorwo akimanyita kana akinyita umwe wao mbaru ria gatatu ni akorwo akihuranira kana agithie na njira ciake nethe arunangi kana andu angi aria ukorwo agithondeka nao mungano uri ukumutwara mwaka wa 2022 ni ngeciria hena undu wina hinya muno Raila Odinga gukorwo ati ni ego support either of them tondu ona ngirora report ile ratwikire opinion poll ile rarithirwo ni mundu ni andu megwitwo na yes irona ni munyinyi wa mutongoria wa bururi William Ruto niwe otongoirie mundu wa keri ni mundu witagwo Raila Odinga andu aya megwitwo Kalonzo Gideon Moi Mudavadi point ciao ciothe ũngĩrora opinion poll inyitithanĩtio na itikinyĩte cia Raila we wĩ Raila Odinga ũngĩtĩkĩra atĩ mawoni maria mekĩtwo nĩ intelligence maronania we wĩ mbere ya andũ acio othe ũcoke we wĩtĩkĩre kũmasupport atĩa koguo niĩ ndirona atĩ nĩ given time Raila Odinga agĩtuĩka atĩ nĩ agasupport Kalonzo kana agĩtuĩka nĩ agasupport Mudavadi because like ngwĩre mũndũ wĩtagwo Raila Odinga ndari tu support ya kwao kũrĩa Nyanza ni ahotete kuma Nyanza agathia agetha support ni ari support nene muno kũrĩa gĩcũa-inĩ ni akoragwo na support nene gũkũ Nairobi na therefore ndũngĩtuĩka atĩ we wĩna support uhotete kuma kwanyu ugathie na kũu nja gwetha ni ũkwĩrwo weherere Kalonzo ũrĩa ũtoimaga Ikamba-inĩ wĩrwo weherere Omwami ũrĩa ũtoimaga Western kana weherere Gideon Moi utari nginya ona gicunje kia 1/3 kia Rift Valley therefore it is very hard ugithie thiini wa uiguithanio wa gĩsiasa hinya wa kuwa gĩsiasa niguo determinaga kana nĩ ngwĩtĩkĩra ndigane na gĩtĩ no rĩu rĩ Maina Kĩhumo na korwo no we Raila Odinga ndũngĩtĩkĩra weherere gĩtĩ ũsupport Bunda no ũkorirwo gĩsupport Mbarathi tawe ũguo ndĩreciria tawe yes the only solution ya mundu witagwo Raila Odinga no kũrũgama gĩtĩ na therefore ndirona gĩtũmi kĩiganu ona niĩ kia Raila Odinga kwĩrwo atĩ no eherere Kalonzo kana no eherere Wetangula kana eherere Gideon Moi kana eherere acio ri marenda kwehererwo niki mararehe metha-inĩ kiu nikio kiuria kiria kinene na ngeciria mundu witagwo Raila Odinga
ena scoop nene ya gĩciaca araigĩrĩra metha-inĩ ena mĩaka mĩingĩ mũno ya kũ-invest gĩciaca na therefore kwĩra Raila Odinga eherere Mudavadi nĩ gũkorwo kwĩna hinya kũmwĩra eherere Kalonzo nĩ gũkorwo kwĩna hinya mũno. Okay. Yes. Thagio no tũrathiĩ na mbere na mũcendo kũmũrĩka options kana maũndũ marĩa kana matua marĩa atongoria mangĩtua kana magũkorwo rĩngĩ tũgĩtanya makorwo magĩkinyũkia rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 torĩa ngathĩti cikĩandĩkĩte. Tũgĩthiĩ na mbere nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investment Limited arĩa makũreheire Tumaini Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi hakuhĩ kana barabara-inĩ ya Thika Garissa highway ya Thika Garissa na si hakuhĩ na duka cia Enzio. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na nĩ ciringi 69,000 peke yake. 69,000 gũthiĩ kuona broti ici nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi na ona irio icio 69,000 no ũkorwo ũkĩrĩha na installment atĩ o kahora oro kahora. Okay, na kwĩna indo ta thitima maĩ kwĩna mathukuru mekuo nĩ maingĩ nĩ make ona thibitarĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mwena ũcio na mwena wa mĩthiĩre ndũngĩrira nĩ tondũ nacio barabara ti marima nĩ barabara njega. Ndũkĩmarĩrie na nĩgetha ũkĩbuku broti kana ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mũgagĩcemania kana mũngĩcemania nao. Namba nĩ 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 0727 42 60 15. Avijeshi yao si hali ya Ruiru Gĩtuamba Plaza second floor room number K6 na muthe wa kuhingura na urugoria munene ni 21 kana tariki 21 o mweri uyu wa 8 kiaranirie na Home Point Investment Limited ni tondu wa camba njega menayo ya thogora mubacirire wa ciringi 69,000 ya 50 by 100. Tugithii na mbere turamurika ciĩgiĩ magathĩti na 69,000 nĩ kuga ingĩkũne 60 no 9,000 ũgũtigia na nĩ wakĩgĩa na broti kwa jaza M-Pesa paybill number na ihenya utengere harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiara M-Pesa paybill number 570-4007 account name jaza utume ciringi 100 ngona 60,000 kana ciringi 100 paybill number 570-4007 account name marega kiugo jaza utume 100 nĩngũkũne 60,000 na 100 andũ erĩ o mũndũ 60,000 na mũndũ ũmwe ciringi 100 andũ 10 ya mbere mũndũ 1,000 ũkĩgerie munyaka waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twamũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ no he handũ tũtanakorwo tũkĩhutia mũcendo igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ngathĩti ya Standard kĩrĩa kĩratũma arĩa manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta makorwo makĩendekithia Raila Odinga. Ngwĩciria ũngĩrora mũtongoria wothe wa bũrũri nĩ akoragwo na andũ arĩa makĩmũrigicĩirie na andũ acio mamũrigicĩirie kaingĩ na kaingĩ kĩhumo nĩo makoragwo me thutha wa matua maingĩ marĩa mũtongoria ũcio akoragwo agĩtua either makĩoneka nĩ andũ memega kana memoru na therefore ngeciria wewe ta mũruna wa president na president ũtigĩtie mwaka inũke no nginya mũndũ anjie gwĩka mathabu mũndũ ũyũ athiĩ ngatigwo ha maũndũ makwa magatigwo ha na kaingĩ nĩ ũgũkora andũ arĩa me thiriti ya president matirĩ na ngwatanĩro njega na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na hihi mageciria mũndũ ta ũcio angĩgatuĩka president nĩ magũkorwo me handũ hairũ na therefore no methe kĩndũ mũthũngũ etaga soft landing atĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩngĩgoka rĩ nĩ ngagĩa na handũ ngagwĩra handũ hethi forge ndigakorwo na ngurario na ngeciria mũno mageciria ũhoro wa ũtongoria wa Raila Odinga muno ti ũhoro wĩgiĩ mwananchi muno kaingĩ koragwo ũhoro wĩgiĩ future yao
ta thiriti ya president magakorwo ha ni magakorwo na uge thiini wa thirikari ĩrĩa yogoka na therefore ngeciria makona hihi thirikari ya Raila Odinga no imahe kindu gitagwo soft landing no imahe opportunity ya gukorwo mari ona kanya ka uge thiini wa thirikari ni uhoro wa kuhuthira uge we ogeka mathabu maku ukona thirikari ĩrĩa ĩngĩhoka nie ngaikio he kindu muthungu etaga political oblivion kahe kundu ikagio kariganira giciaca kuri andu maro wana ciaca maikirio andu makiriganira na athuri acio mathirikiceirie Uhuru wa Kenyatta ngeciria hihi mareka mathabu mao gaikio kundu mariganire kana hihi maundu mao mathie mahiuhe magie mwaki mahiuhe muno uguo no nginyo nao mekite mathabu mao makona thengia ya Raila gukorwo makienda atuike mutongoria wa bururi na itumi ingi ciao kiumbe nicio itumi iria cia mbere cia gutuma mende mundu gwitwo Raila Odinga akorwo thiini wa presidency tondu ungiciria athuri acio nio kahinda kangi makiri mwena uria ungi makimugiriria amugukiragwo siasa gutire murata wa gutura na gutire tho ya gutura yes thank you tuthie thiini wa ndeto-ini ingi na ni njui no mwiruri no arathie na mbere akioyaga meri matatu uria turagithie na mbere na gukiaraniria aya ni tuthie karatathi gaki na ketugurie ngira tobe tuthie karatathi gakenda ni tondu hena ndeto ci haha na kuragituika athirito ahakuhi munini wa president William Ruto matongoretio ni Senator Kipchumba Murkomen ni marenda guthondekwo watho uria ukurigiriria makorwo magikio ngono kana andu aria meigweta ateti makoragwo magikio ngono muthenya wa Friday iria kiwikaine ta kamata Fridays na marakiuga gwika uguo ri ni njira ya gucokia bururi matuko maria manyayo kana wathani wa koyoterwo na timuru akoretwo akinyitwo agaikio ngono Friday agaikio weekend yothe agakorwo ari cero agacoka gutwarwo igoti-ini Jumatatu ningi ari ndungi marendekithia maroiga beru ino kana mbeca icio ikoretwo tukirutwo nacio ta bodi ni nyingi muno makiria magakigweta uhoro wigi mamilioni ma mbeca maria marakorwo makirutwo na ica ikuhi ta uria mubunge wa Korea Mathira Rigathi Gachagua ni makiugite uria kuri wagikio ngono muthenya wa Friday na ati cira wake ukoretwo ugithuthurio kwa ihinda ria miaka tairi makorike yatuma akorwo agikio ngono muthenya wa Friday ni maratetia bodi ta ya ciringi milioni 1 milioni 70 50 milioni 12 maruga ona turetio bodi ya wiro uriku katari okwirwo tutigathie nja wa bururi to turi atongoria na gutire kundu twiko tugigithie ngeciria atiriri ndie ndakorwo ndi mundu umwe uria nyitaga mbaru andu kunyitwo gatano makarara thiini wa cell thiini wa weekend no na kuri oguo maina kihumo aikorwo ni tukuhetukia watho andu matiganyitagwo gatano ni tuhetukie watho mu Kenya wothe ndakanyitagwo gatano tondu riri maina watho kana constitution ya bururi uyu iyo niyo githimi kia mundu wothe muturi na muikari wa bururi uyu na tutingitikira tuhetukie watho ukuhe andu amwe privilege gutigia andu aria angi tondu Kipchumba Murkomen akihetukia watho weta senator ndakanyitwo ri nie ndanyitwo na atigo ningi inuka nyufujite watho wa covid ri ndiraikara weekend ni kia ikorwo senator ndeguikara ni tuhetukie watho tuge gutire kunyitana Friday na akorwo no wanyita mundu Friday ni anyitwo na atwarwo igoti-ini ona akorwo ni thaa 8 athi atuirwo aikarage thero ni kuremwo ni kuriha bodi kana ni undu ungi no tutikahetukie watho wa kuga ati atongoria aria nene thiini wa tugithoma cukuru he kabuku twathoma getagwo Animal Farm na ni hari na ngurwe igiri na watho wa famu yo wari ati nyamu ciothe ni ciganaine no kwi ingi cia iguru wa iria ingi kana muthungu iga animals are equal but some are more equal than others tutigetikire kuhetukia watho ugukorwo hana wa shambara wa nyama ati kwina nyamu ciena unenanene gukira iria ingi nima ni tukuhete gitio tondu reke ngwire mundu wothe muthure thiini wa bururi uyu arutaga wira na watho kana hinya wa kunengererio ni mwananchi tondu gicunje kia mbere gia gatiba kiugaga ati hinya wothe na uigiririki wa gatiba eno uigirirwo mwananchi wa Kenya na no aurutithie wira imwe kwa imwe kana kuhetukira mundu uria angithurira nigetha athia akarutithagie wira hinya akarutithagie hinya ucio wira handu-ini hake na therefore mundu wothe muthure
ahetwo hinya na uigirereki na Wanjiku na tukiuga gutikanyita no mundu uria twabatie kwamba kuga ndakanyitwo ni gitonga giki gitagwo Wanjiku tondu nikio gikwandikite wira wi urenda kwaga kunyitwo ndiki gitonga kiria gikwandikite wira gikanyitagwo ovyo ovyo Friday. Therefore nie ndi no support watho ucio akorwo ku apply kwi mundu wothe ati muthigari akorwo ni egukunyita ni akunyita gatano na gutwara igoti-ini uheo bodi na ume mundu wothe hatari guthura kana ni senator kana ni MP kana ni MCA kana no andu acio othe no tutigahetukie watho wa kuga ati atongoria no tu matarenyitagwo na atongoria aya mumandiki wira gitonga kiu gitagwo Wanjiku nakio kinyitagwo ovyo kiagagio kwagagio munini kene minority leader munini wa ringi thiini wa Senate James Orengo aramerire rwa gwicutha rutire ruo ni tondu hindi atwamwiraga na tugathi igoti-ini twike mugaruruku ma watho ucio wa security rules kana matho ma ugitiri mwakorirwo mukiregana namo mweciragia inyu mwehega muno makiria riu ni inyu murakanyuira mweciragia ni tugukanyuira mugikuyu igite ati mwitemengerire na andu aya ri Maina Kihumo ri na nikio nie ndurite njugite na ndikehera hau mahinda maria mothe wi mujumbe muthure ukihetukia watho bunge ambaga ugecokera keyuria atiriri watho uyu riria igakorwo itari haha ri ni ugakorwo wi mwega kuri ni ungikora watho ucio ati ndugakorwo wi mwega kuri we riria utagakorwo bunge umenya watho ucio ti mwega he Wanjiku andu aria akitikia mbere kuhetukia mawatho maya Maina Kihumo mari atongoria aria mari ho a Senate na bunge na watho ucio riria wanjirie kurutithio wira kiundu kingi gigiuka magikorwo nio me mwena uria ruhio nio ruramba gutema and therefore geciria hindira riothe wi mubunge urahetukia watho ambaga wirute hau wi mubunge wiikie mwena-ini wa mundu uria ungi wiurie watho uyu ndirahetukia ri ni ugakorwo wi muru kuri nie kana ugakorwo wi mwega ungigakora nduri mwega kuri we umenye ona he Wanjiku watho ucio ti mwega na ndukahetukie watho uguo nguga atiriri haha ni metemengeire na siaho hani yohe matikorie yes thank you tuthikira tathiga gatandatu tumureke ciigie mawatho maria marendekithitio ni kamiti ithura meka ABC iguru rigie ni mbeca cigana mundu abatie gukorwo akihuthira hindi ria areka campaign na gukorwo makirwo mathondeke account ya mwanya iria gukorwo igitigirira ati mbeca iria ciothe mekuhuthira na campaign ciao ni cigukorwo ikiuma thiini wa account iyo marakwirwo makiuga Chebukati ndanarumirira watho ni aratengeria na aruga mbere ya drama ni tondu atanekira mawatho macio thiini wa ngatheti ya thirikari ndanakorwo akimageria kuria thiini wa bunge nigetha makorwo makihitukio kana makireganwo namo nimo maragitikiria kana maruga mutongoria wa bururi ndagakirie ciringi bilioni 4.4 hari campaign na governor na bunge magakiheo gicunji kiao gwiciria mawatho mau thina uria munene tukoragwo naguo Maina Kihumo ni ati mawatho maya no bunge thondekaga na bunge ngeciria mawatho mau matiratwarana nao no meciria meke mogaruruku na nie ni ndiranyitanira nao ati mundu gwitwo Chebukati ni aratekire time nyingi muno agigarehe mawatho maya makuga mbeca iria ukuhuthira na iria taru ndironire ati gwituri muru mubunge ndakahuthira makiria ma ciringi milioni 14 na ngiri 500 tari twambe twanjie hau urahuthira milioni 14 na ngiri 500 ugika ati ni cia wira uri kariki giki wathi gwetha na maundu maya nimo Maina Kihumo matumaga ucoke kuigua maundu ma corruption tondu mundurume riria ahuthira milioni 14 milioni 15 gwetha giti muthenya uria akehitithio ndakamba gwiciria wa Wanjiku akamba gwiciria mahia makwa ri ngumacokeria na ni ndireciria watho ri ona tubatie kuhetukia Maina Kihumo tukiuga we ndukahuthire milioni makiria ma milioni 14 kana 15 tuhetukie watho wa campaign financing tori okoragwo kuria US ungirugama giti gia president Maina Kihumo thiini wa US andu muingi niguo kuheaga mwaga kuhe $2 ungiaga kuhe 5 ungiaga kuhe 10 ungiaga kuhe itago campaign like fundraising ya campaign na therefore hindi ria wara mundu rumendaga huthire makiria ma milioni 15 na ndu watho ucio ndu noiga milioni 15 egucirutako ahota guthia kombe cairoku
okethe gĩtĩ ũguo aingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ ndekwamba gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ ekwamba gwĩciria ũrĩa kũrĩha Cairoku and therefore ngeciria atĩrĩrĩ ũhoro wa ũhũthĩri mũingĩ mũno wa mbia thĩinĩ wa campaign citũ Maina wĩna effect nene tondũ korwo mbeca ici arerwo ndakahũthĩre makĩria ma mirioni 14 nĩ mũingĩ wa constituency yake na arata ake ũkũmũraisĩra fund hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre mũndũ ũcio nĩ tũramenya ndarĩ mũndũ aiyĩte ndarĩ handũ athiĩte agakomba nĩ andũ maramũhũthĩire mbeca icio athiĩ agethe gĩtĩ na therefore ũigĩrĩrĩki wake hĩndĩ ĩrĩa aingĩra wĩ mũmbunge nĩ kũrĩ andũ arĩa maramũteithĩria kuona gĩtĩ no angĩkorwo tũtikwamba kũdictate atĩ we ta mũndũ we kĩũmbe Maina thĩinĩ wa campaign ĩyo mirioni 14 nĩ tarĩu thĩinĩ wa US nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ketha gĩtĩ gĩa president we ta mũndũ mbeca iria ũngĩhũthĩra nĩ wĩkĩrĩirwo kĩgeri no rĩu rĩ werwo ndũkahũthĩre mirioni 14 na tũtinerwo kũrĩa ũkũiruta rĩ ũkũrĩa ũrĩruta ma na ũira ũrĩa wĩ wa ma na Wanjikũ amenye ũguo mũthenya ũrĩa ũrara raini mũndũ agoka agakũhe 200 kana agakũhe 300 umenye hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrendio rigithathi waku tondũ mũndũ ũcio mbeca icio arakũne o Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ma no agathiĩ gwetha gwa gũcokeria na agĩthiĩ gwetha gwa gũcokeria we ũmenye wĩ handũ hairũ tondũ ndarĩ na wĩra wa development yes haya tukĩmũrĩka icio ciĩgiĩ maũndũ ma gĩthurano na kĩ yacothia kũrĩa kwanyu Kiambu ngona kanyitĩte thing'a ndĩrona gĩturwa kĩa ũgavana ta nĩ karatathi ka namba 15 andũ arĩa maramereria matagũkorwo magĩkĩhagũra gavana James Nyoro onake nĩ aratetera gĩtĩ hena mũmbunge kũrĩa Thika Patrick Wainaina kana Jango hena senator wa Kiambu Kimani wa Matangi na ũrĩa wakĩrĩ gavana wa county ĩyo gavana wa mbere William Kabogo na ngoragĩtuĩka nĩ kĩhĩtahĩtanĩro gĩũkorwo gĩkĩhiũ mũno makĩria o mũndũ akĩtokoroneka ayothe ti njamba hũthũ wa mbere ngwĩciria mũndũ gwĩtwo gavana James Nyoro ũrĩa waikarĩire gĩtĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Waititũ kweherio ta sitting governor ena opportunity njega mũno ya kũdefend gĩtĩ gĩake tondũ Maina nawe nĩ tũĩ atĩ mwaka ũmwe thĩinĩ wa siasa cia Kenya nĩ ihinda inene mũno na kwa ndagĩka ĩno nĩwe wĩna kĩbara na nĩwe ũrahota gũtabarĩra ũrĩa kĩgĩna gĩa Kiambu gĩkũhũthĩka na ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere number 2 nĩ ateithĩtio mũno nĩ project icio cia World Bank ũgakorwo thĩinĩ wa county gũtirĩ na ngucanio cia project icio na therefore project nyingĩ iria county yanjĩtie gwĩka na World Bank nĩ ithiĩte irutĩte wĩra but however hena competition nene mũno kuma kũrĩ andũ acio woiga no rĩu niĩ hakwa ingĩũrio wa mbere my senator etagwo senator wa Matangi kuma rĩrĩa athurirwo Maina Kĩhumo na onyite arorete mĩaka 10 thĩinĩ wa County Government Act nĩ provided opportunity ya mũndũ wĩtagwo senator ihinda na ihinda gũthiaga kwarĩria county assembly ihinda na ihinda gũikaraga na county assembly nĩgetha magabanga maendeleo ma county no kuma rĩrĩa senator wa Matangi athurirwo Maina Kĩhumo ndarĩ athiĩ county assembly ya Kiambu mũthenya ona ũmwe and therefore niĩ ta mũikari wa Kiambu nĩ gwetha gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũndũ wĩtagwo wa Matangi oige nĩ arenda gavana na wĩyo tũraga waragĩrĩria cia Kiambu o haha ceceni-inĩ woka ceceni-inĩ kũrĩa ũhetwo waragania na ũigĩrĩrĩki wa gũthiaga kwarĩria maũndũ ma Kiambu ndũthiaga therefore nĩ agũgĩtũkora na ciũria icio nĩ tũgakĩmũria twacemania na kũu mũmbunge wa Thika gwĩtwo Wainaina wa Jango nĩ ndĩreciria mawoni makwa toti ma mũndũ ũngĩ hihi ahota gũkorwo nĩ ararũma ngima nene gũkĩra kanua na ngeciria eta mũmbunge number 1 wa mbere wa Thika town nĩ harabatara gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩgũbatara experience nene na therefore ngeciria mie Wainaina wa Jango nĩ arũmĩte ngima nene gũkĩra kanua
hena mu governor uria wari kuo wetagwo William Kabogo na ni wega njuge on the onslaught mwaka wa 2013 ndathurite na ndekagira campaign mundu wetagwo Kabogo mwaka wa 2017 tugethie na Kabogo nginya ndagika ya muico na hari itumi nyingi iria ciatumire governor Kabogo akorwo atekuyukia giti na hethi no mwe munene muno wa guthura mundu wari kuo acoka tondu number 1 Maina Kihumo mundu wetagwo Kabogo agetha giti gia 2022 kungithie korwo ni guthurwo arathurwo ndangicoka gwetha giti kia governor ringi tondu ni hari limit ya tamu igere ya governor and therefore ungithura mundu ucio 2022 ndari na uigirereki wa gukurikiria wira tondu ndari na bata wa gugoka gwetha giti kiu 2027 na number 2 he ungithikiriria uria Mheshimiwa Kabogo akoragwo akiaria ni uiguikaga ni mundu wina maruru maingi muno ni tondu uria andu a Kiambu magire kumuthura hihi ni gukorwo wa maundu maria makiragwo hindi iyo na ngeciria ni he kindu gitagwo continuity kana uthii wa na mbere na kaingi county iria Maina ciracenjirie magavana githurano kiu kirariho ni ugukora ni icokete thutha handu hanene muno and therefore mundu witagwo Nyoro ena opportunity ya go prove andu a Kiambu na andu a Kiambu metikire twage gucenjio tongoria tukorwo tuthiite mbere nigetha tutigacoke thutha makinya maigano okay sawa kegune second 30 na nigetha tuhe kiugo kia muthia kio muthi ni tukwaria no turicemania mahinda mangi nyambe ngire andu ari muru tondu ni ndi wari muru ndi muikari wari muru kwa miaka mingi muno kuma hindi ya mundu witagwo Mheshimiwa Nyanja ni ngoretwo siasa-ini na he handu harakinyirio na ni ndiroiga uria mugikuo igaga ona nyongi ni gimaraga na ni ngoretwo ngiuga ni ngwitia giti kia Limuru constituency na ni tugucemania na inyuĩ na kuu ground ni ndikwenda kuhana andu aria mahoyagira giti TV-ini tucemanie ground nigetha twirane uria tugwaka Limuru witu mucokerie ngatho eroreri a Kameme TV na muthie na mbere guikara mutambo-ini uyu Thank you muno makiria ona tondu mahinda maku no tuguthi na mbere gukiaraniria yes ni wega no kiarira karata to tigũkorwo tukirio nae no muhaka ni ru wajita tutigukiaririria mabururi ni wega muno makiria ni wega ni tondu nginya wonyitaniri waku ni mucendu na ni twacira wega ona gotira hota gukorwo tukiguria mothe ni twahutia maria twakihota gukorwo tukigomania Westhill Shelters Limited maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County ni broti cia 50 by 100 na riganite na the primary na secondary broti ici cikuru kwina mai na thitima mathukuru thibitari na ceceni avrithi ni kuru guthite na mbere kwina ngari cia kui wa muingi na ni kuratanywo gukura muno thutha wa gukorwo ni kurenda gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass wavithi county iratanywo gwakwo mwena ucio na nginya thoko ya muingi thogora ni 399 na broti ici ciena title deed guthie kuona broti no ro muthenya na gutikire na marihi aranirie nao kuhitukira 0727 200 100 0727 200 100 wavithi cio kuria Ruiru Town Gituba Plaza that from room number L20 Kanagi Juja Farm Center Arc Building Westhill Shelters Limited. You invest today for your better tomorrow. Na bayadhi morori gene 0727 200 100 0727 200 100 Avizisha Ruiru Town Gituba Plaza that from room number L20 Kanakoria Juja Farm Center Arc Building. Tukirie na nigetha tukorwo tugigicokereria na ndacokereria ni ngukune 60 itena ria gucokereria thino ithaa ringi ria themwe nginya thaa 60 mundu wa mbere acinukie M-Pesa paybill number ni 570 4007 account name Jaza Besha igana rimwe ciringi 60 winuke nacio ithaa ringi 570 4007 tugukorwo tukinyitanira na Mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi ya Rugongo na Mheshimiwa Paul Njoroge uyo ni presidential candidate ni mwale maruga ni kuhuranira gituro giki ni guturekana na sejetie ona gituhe kioneki giake tuikirie ndugathie kuraihu ni turacokereria. Thank you. Kameme TV.
Once again ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na kwa hisani yako wewe kucheza Tatua Tatu, kila wakati ambapo unacheza kuna asilimia fulani ambayo inakuja kusaidia. Siku ya leo kuna shule ya Dr. Agre ambao watakuwa wanapata modern kitchen. Hebu kama ucheke mambo makubwa jamani. Hii hapa ni store. Vyakula vikija vinatulia hapa sasa, ndio mambo yanafanyika sasa. Tayari inasikia something nice inaiva. Chakula ikiiva inachukuliwa pole pole, inapelekwa katika hii hall ambayo imeshikana na state of the art kitchen. Yote haya ni kwa hisani ya CDF ya Starehe ikishirikiana na Tatua Tatu. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it.